here is International Hospital, privately. The spouse, the father of the children, family, and friends to bayo. We want to tell the members of public that today, at 1:03 p.m., we have lost bayo. It is no longer a rumor, it is the truth. Betty was unwell since last week, and she was diagnosed with acute mild cancer, that is leukemia. But she was suffering from excess bleeding. The doctors tried to do their best. First, she was taken to AAR in Tamburo. She was later transferred here on Friday. The doctors have tried their best, but the will of God has prevailed. We are planning to move her body from Kenyatta National Hospital to KU referral and all the other communications and brief recovery. The life of our dear friend rest in peace and fare thee well to divine. We loved you, but God loved you more. You have been a hero. You have inspired many. You sang to us in the 11th hour. We also left believing that it is 11th hour that God would reinstate your health. But God has done according to his will, and we respect the will of God. Fare thee well, our dear friend, and we love you so much. Okay, second. Makanya also siku hapa ni haraka abeti mashabiki ake familia yake hamwe na togonya afuri ya mwana na huko mwikura mtogonya witu betu sa oga nema nitu kaire ya umuthi kulingana na mwenye ucio arabarite leukemia kuria makutengeria wiki ng'ima o gukigererio njĩra ciothe na madagĩtarĩ maheni kiruma ona ting'ano cia andũ kwĩigĩrĩra nĩ tũrĩkĩtie kũrũcibeti na tũkũnganĩrwo arĩa mwathani rogocwo mashabiki make mũmĩrĩru bamĩrĩ mũmĩrĩru aini mũmĩrĩru arata mũmĩrĩru tũgũkũ Kenyatta thaa ici na tũrenda tũcemanie kũrĩa KU referral kũrĩa tũkũiga mwĩrĩ wake mĩbango ĩngĩ o yothe nĩtũkũmũmenyithia thutha-inĩ. Nĩ mwoi mũrata witũ Betty ndiũkorwo ũkwendete. Ngai, ono agĩtuĩkia ngi, ono mũthuri wa Rindaĩ, nĩ wa contact you, kuona nation Q, yana hinya wa Rindaĩ, nĩ wa hadi Q ta, nĩ wa nation Q, kuona Rindaĩ. Ndeto yake ha muno mwiroreri witu kaĩ hihi gũthiaga atĩa ona kaĩ hihi mũtũrĩre ũkoragwo hana atĩa. Icio nĩ ciũria cia Akenya arĩa maragĩkorwo makĩyũria ciũria nyingĩ mathaa ta maya. Ciũria ici cigĩũkĩte thutha wa mũndũ gwĩtwo Beatrice Wairimu Mbugua gũkorwo akĩanĩrĩirwo atĩ nĩ arĩkĩtie kũhurũka. Beatrice aroĩkaine na rĩtwa rĩngĩ ta Betty Bayo. Betty Bayo ona kana Beatrice Wairimu arakĩrĩ mũini mũhũri wa biacara mũtumia wa mũndũ na mũndũ ũrakĩrĩ mũkeni mũno. Arĩa mamũĩ maratarĩria atĩ Betty Bayo arakĩrĩ mũndũ mũkeni, mũndũ ũrendete ciana ciake na mũndũ ũrendete gũthondeka video na ciana ciake ĩta njĩra o hihi ya gũkorwo magĩgĩikara hamwe makenete, na kũringana na aingĩ ao marakiuga nĩ arendete thayũ kuona
kuonanirira ati kuma hindire mwini uyu agikorirwo agitiganite na kihiko giake kia mbere ni akorirwo agikiona muthuri ungi uria onake uroikaine guku nenda-ini cia ukinyanĩria. Betty Bayo ni arakoretwo athondekete thayo na ithe wa ciana ciake niwe Prophet Kanyari na agakoragwo makiri na ndugu njega biũ ona thengia wake gwikorwo ni agithire na mbere na agikorwo agikihikio ni muthuri ungi. Ndeto ici cia gikuo giake mwiroreri witu cigukoretwo ciambĩrĩirie mathaa ma rũcinĩ kuria ndeto itaumandĩkire mũkonde ikiambire gũtamba gũkũ nenda-inĩ na Akenya matigwo na ciũria nyingĩ kuringana na aini amwe na arata ake a hakuhĩ nĩ makorirwo magĩteanĩria ndũmĩrĩri icio na makorwo magĩkiuga atĩ Betty Bayo akĩrĩ muoyo biũ ĩndĩ mũtũrĩre wake ukiri hatikaine kuona no eguthiaga na mbere na kwamukira urigitani. Ndeto ya kuhuruka gwake ikiambĩrĩirio gũpostwo nĩ andũ matiganĩte ona kana pages citiganĩte kuria andũ aingĩ mategwĩkĩrĩte ũhoro ũyũ mũkonde ĩndĩ wagĩkorwo ũgĩkĩrwo mũkonde nĩ mũndũ ũgwĩtwo Bishop Ben na arata ake a hakuhĩ. Amwe arĩa makorwo magĩcakaya gĩkuũ kĩa mũndũ ũgwĩtwo Betty Bayo ni mũndũ ũgwĩtwo Shiro wa JP, Bote Njogu, and Lawrence na arata ake a hakuhĩ makĩria. Mũndũ ũrĩa wakorwo agĩgĩtheria ndeto yake makĩria ni mũndũ ũgwĩtwo Bishop Ben kuria agĩthiĩ kũrĩa page-inĩ yake ya Facebook na akorwo agĩtheria ndeto ici na njĩra ta ĩno. Bishop Ben akorwo agĩkĩandĩka atĩ mũndũ ũgwĩtwo Beatrice wa Mbugua akorirwo agĩkĩhurũka kumana na mũrimũ wa leukemia ona kana ũrĩa ũkĩkaine ta cancer ya thakame. Bishop Ben atarĩirie atĩ Betty Bayo arakorirwo akĩnyitwo nĩ mũrimũ ũyũ ũrĩa ũramenyekire rĩrĩa ũrathegete mũno mwĩrĩ ona kana ũrĩa tũkiugaga stage ya mũico. Kuringana na Bishop Ben atarĩirie atĩ mũini Betty Bayo akorirwo agĩkĩingĩra industry-inĩ ya wĩini gũkiumana na rwĩmbo rũrĩa rwagĩkorirwo rũgĩthiĩ mũno rũrĩa rũkĩoĩkaine ta 11th Hour. Bishop Ben nĩ atarĩirie kana nĩ ongerera atĩ mũini ũyũ arakĩrĩ mũhũri wa biacara, ararĩ mũtumia wa mũndũ na oho arakĩrĩ nyina wa ciana igĩrĩ iria onacio ciũĩkaine gũkũ mũno online ona kana onacio iria tũgĩciũĩ na njĩra ya kũthaka thinema ta example mũndũ gwĩtwo Sky. Ndeto ya kũmakania nĩ atĩ mũndũ gwĩtwo Betty Bayo arakĩmenyekanire mũrimũ ũyũ ũgĩthiĩte mũno kuria akuire kana ahurũkire agĩcugurĩkĩrwo na kuria mandagĩtarĩ matangĩhotire hihi gũkorwo makĩmũthara kuona mũrimũ ũyũ nĩ ũgũthiĩte kana nĩ ũgũthegete mũno mwĩrĩ kuria mũndũ gwĩtwo Bishop Ben akorwo akĩandĩka atĩ cancer will also one day die. Ririkana mwĩroreri witũ mũndũ gwĩtwo Betty Bayo thikũ nini thiru tu nĩ aronekanĩte akĩrĩ mũgima biũ ona kũringana na arata ake a hakuhĩ gũtikĩrĩ mũndũ hihi ũngĩrakorirwo rĩngĩ agĩciria arakĩrĩ mũrwaru handũ ĩndĩ nĩ gũkiuma na mũhuhu atĩ mũtũrĩre wake no ũragĩthiĩ na mbere na gũcukũrĩkĩrwo ona kana mũtũrĩre wake ũkĩrĩ hatĩka-inĩ. Kenya nĩ mathiĩte na mbere na gũtũma ndũmĩrĩri cia macakaya na ahũri a biacara ona oho aingĩ makĩrĩrĩra ciana iria ciatigwo nĩ mũndũ gwĩtwo Betty Bayo. Betty Bayo nĩ aroĩkaine mũno gũgĩkorwo arakĩrĩ na ciana ona kana anagĩtuĩka mũtumia wa mũndũ gwĩtwo Prophet Kanyari na hau nĩho rĩtwa rĩake rĩagĩthire mũno no thutha ũcio mũndũ gwĩtwo Betty Bayo agĩkorwo agĩtigana na mũndũ gwĩtwo Kanyari kuria agĩkiugire atĩ kũringana na ũrĩa agĩtungataga Ngai ndangĩkorwo hihi agĩgĩthiĩ na mbere na kĩhiko gĩake na mũndũ gwĩtwo Kanyari kuonekana we atarĩirie atĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ gwĩtwo Prophet Kanyari agĩkaga ndeto iria agĩkaga we agĩkiuga ndagĩkoragwo akĩrĩ aware atĩ nĩguo mũthuri wake agĩkoragwo agĩgĩka na thutha ũcio magĩkorwo magĩgĩtigana
na agikorwo agikihikio ni muthuri uyu uria atarakihotaga gukihitha na uria marakionekaga maita maingi spend time magigithie vacation na uria hihi ciana ciake ciragitikirite na nikio aingi kana akenya aingi magikorwo magikihutio ni agikuo kia muini uyu kuona ni agitiga ciana nini ciana marakire urata munene ciana turakionaga magithaka nacio ona kana ciana turakionaga spend a lot of time na ciana ciake na hihi we ta fan kana mukenya uri urakio mundu gwitwo bayo hihi we wakorwo ugifundithia atia na gikuo giake kana hihi we uri muririkanaga na njira iriku hihi we mwana korwo hihi mugigicemania na njira oyothe no nyende ututigire comment yako comment section ini utwire we uri muririkanaga na rwimbo ruriku ona kana hihi ni kiwe kirage gukenagia na mundu gwitwo bayo na kana hihi we fundithia atia na gikuo kia mundu ugwitwo bayo na nitugithie na mbere na gukorwo tukienda kumenya makiria marugano rwa mundu ugwitwo bayo hihi akihuruka ni miaka igana kana hihi aragikoretwo thibitari gwa kahinda kaigana atia kuona ugigithi kuria page ni yake ya Facebook ni urakiona she was very active ni arakoretwo apostete muthenya wa ira ona thiko nini tu ni aronekana hena ka video marakoretwo thondekete na muthuri wake na oho she was a business woman ni turagikoragwo tukimuona na atumia aria makioikaine muno guku bururi-ini ni tondu ni mundu urendete kuingirana na andu aria maragitwo makana na andu aria makioikaine muno guku bururi-ini kukiumana na ngina career yake ona kumana hihi na wini wake muini uyu ni aratungataga Ngai kuoneka ona video na turagwikirira haha arakoretwo hindi athite na ciana ciake kanitha-ini na agakorwo na mutarare bomwega igogona riri ona riri nini ritekereke niwe no jage mao